Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi, Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe aumĩtwo thutha nĩ maabitha angĩ thirikari-inĩ kũhingũra mũtambo wa gũtambia rĩera kũrĩ arwaru arĩa mararĩbatara mawondi-inĩ. With an institution that serves 23 counties across the across the country in this region, this hospital has been headquartered for COVID-19 management in the region. Gũkũ nĩkuo Mutahi athereirie atĩ bũrũri nĩ ũkinyũkĩtie makinya harĩ gũtigĩrĩra mathibitarĩ matirĩ na ũnyihu wa rĩera. There are another 20 additional PSA plants which will be producing some 8,000 liters per minute of oxygen, translating to approximately 15 tons of oxygen per day. Na thutha wa makaya ma mũingĩ ũkiuga thibitarĩ itirĩ na rĩera rĩiganu, Mutahi orĩtie mathibitarĩ mothe mathondeke kũndũ mangĩigaga rĩera, kuona bũrũri ũrĩ na mĩtambo mĩingĩ ya gũthondeka rĩera rĩrĩ. Level 4, level 5, even level 3 hospitals. You don't have to have a big plant like MTRH, but at least you can have a small plant that can ensure that somebody lacking oxygen will not die. Nacio thirikari cia kaunti ciũrĩtio cigathĩke mĩberethi wodi-inĩ ĩrĩa ĩrĩtambagia rĩera kuma mũtũngi-inĩ ũmwe na kũhe arwaru aingĩ wodi-inĩ handũ ha o mũrwaru kũgathĩkĩrwo mũtũngi wake ahũthĩre arĩ wika. To call upon county governments that are yet to set up piped oxygen to do so as soon as possible. And here, essentially what we are saying is let us pipe the oxygen in the wards so that even if we supply you with cylinders, it reduces the number of cylinders required and we can operate more efficiently. Akenya no mahinyĩrĩirio metĩkĩre kũmundwo njanjo ya COVID-19, mũtongoria wa ODM Raila Odinga agĩkindĩra rĩtana rĩrĩ makiuga ũtarĩ mũmunde ndangĩhananio na mũmunde. We have had very few cases of teachers because the most important aspect of this is the teachers, because those ones can get sick very easily from the students, but because of the vaccination we have not noticed a high rise in infection rates. Mimi ningependa kwanza kutoa agizo kwa watu wetu wajitokeze kwa wengi, waende wapate hiyo chanjo. Raila no ahinyĩrĩirie thirikari na mabengi cicaĩre Akenya kuona marĩ na mahinda maritũ kumana na ithukia rĩa mũrimũ ũyũ. Ningependa serikali itoe ile kitu inaitwa stimulus program, itoe pesa ambayo inawezesha watu ambaye wameathirika kushika kama mabenki wasaidie wananchi, wafutilie kwa mfano mambo ya interest. Gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ, Mutahi augĩte nĩ gũgũkorwo na mĩtambo ĩngĩ 26 ya gũthondeka rĩera rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.